Karibu sana mwiroreri thiini wa Kikuyu Star TV gakiuka ukiri thayu na riu ndeto yake hana ina kiriga kinene muno ni atiriri ati kihiko gia Samido o hamwe na mutumia wake wa mbere ni Eddie Nderitu ni gikirikitie gukorwo gigibacanite gigakiharagana undu uria tutakiwe no ungikihota gugikorwo agikirugamia undu uyu wothe ukiumanite na Eddie Nderitu gugikorwo akiitururite haria page-ini yake ya Facebook agitaririo uria magikorwo magicamania na Samido riria matari onaki iria ni miaka 15 riu mihituku agagitariria ati magicamania na Samido gutire mundu wari na kindu koguo ni magikoragwo makiiganira na kiria kinini magikorwo makiona. Oho ni athiete na mbere na agagitariria atiriri ati ni akikorirwo akinyitira Samido muno na taranda yake ya wini ngina agitigirira ati ni agituika superstar guku bururi-ini wa Kenya o hamwe na mabururi manja. No riu thina ugiukite riri miaka 3 mihituku kuona ati mundu ugwitwo Samido ni agikoretwo akigereria Eddie Nderitu mathina maingi na maruo maingi na gutuma ngina agikorwo akinyorurio muno nyenda-ini cio kinyaniria na ni haria agikorwo agetha muhiki ungi uria ni Karen Nyamu na agikorwo agituma ndugu ya kiwendo nake. Oho Eddie Nderitu ni akihitite agagikiuga atiriri ati ciana ciake iria makigite na Samido itingikorwo ikirerwo ni baba wina mutumia ungi uguo agagikiuga atiriri ati ciana ciake itingikorwo cikirerwo family-ini ya polygamous ino ni family ya muthuri uria akiri na atumia aingi. Oho ni agikiugite atiriri Samido akicagurite mutumia uria akiri mukuru muno gukira Eddie Nderitu na makiria wa miaka 10. Oho ni agitariria agagikiuga atiriri ati ni anogete gugikorwo akihoera Samido na riu ndarona hari na undu ungi wa gugikorwo akira mwathani agakira Samido atiriri ati ni agagikorwo akiririkana muthenya uria agikorwo akiandikirwo ndumiririyo kuona ati Eddie Nderitu ni ta arikanitie na Samido. No riu kiuria kinene kuri we mwiroreri wa Kikuyu Star TV ndirakuria atiriri katagati wa Samido na Karen Nyamu no ukiri na mahitia ma gugituma ati kihiko giki gigikorwo gikiharagana. Jandikira haria comment-ini section-ini ngina kahinda kangi guku ni kwa Kikuyu Star TV.